Akiaria hindi ya mucemanio na arũgamĩrĩri tabarĩra itiganĩte cia maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, mũmbunge wa gũkũ Gĩtonga Mũkũnji nĩ arutĩire mũkana arĩa makoragwo mehokeirwo kandarathi cia gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari, kuona amwe marutaga wĩra hatarĩ kĩharĩro na gũtiganĩria tabarĩra iria mehokeirwo. Mũkana ũyũ ũkĩte thutha wa ũrĩa wehokeirwo tabarĩra cia maĩ cia New Kithimu na Itabua Mũthatari gũtiganĩra tabarĩra ĩno ona thutha wake kũrĩhwo mamirioni ma mbeca. Contractor ũrĩa vetwe mirandi ya kwa ĩrĩ gũkũ Manyata ya New Kithimu na Itabua Mũthatari water nĩ thoni mũno gũkorwo contractor nĩ aravewa wĩra ai representative ya mbeca ivesagwa a China makiria milioni 400 tondu wagakombaini mirandi yo ĩrĩ yonthe ĩrauga milioni 400 no weta a Kenyan contractor ithenya urute wĩra no vote gukorwo kionania no atovote ta Kenya uraruta wĩra ũrimũ upusi aravu ikororu ananiko wezereria nginya kirumi kwe andu ni tuthinikite nundu turutaga mbeca cia tumivuko tukareva we leaves na we leaves twarikia kuriva contractor kathie tugicoka kwe arimi acio ringi magatwira tureve we leaves icio ringi kugukiriro gya kwata chairman Itabua Mũthatari nitutethereruye. Arũgamĩrĩri tabarĩra ici marauga gũtiganĩrio gwa tabarĩra imwe gũtũngĩtie thirikari hathara nene na kũima mũingĩ kĩhoto gĩa kũgunĩka na igoti rĩrĩa marutaga nĩguo makinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Andũ arĩa marathondeka barabara marauka magakũra mĩberethi na magaquote the Roads Act ĩrĩa yugaga mũndũ ũrĩa wĩ njĩra arute infrastructure yake no rĩu makariganĩrwo andũ arĩa tũraserve na njĩra no tũraserve na maĩ na matirekĩra mbeca cia compensation nĩ twatũma mheshimiwa gwĩkera especially nũndũ wa barabara ya Kangaru Karũrĩrĩ gũthiĩ Kĩriarĩ ĩrĩa ĩrakũrire entire pipeline ya tubidi gũkova mĩberethi ya milioni 50 nĩguo tũcokie. Ati urakora vandu ithenya akorwo akimenya pipe varia gũkũthiĩra nĩgetha ĩkorwo ĩna height mbega ya maĩ kũthiĩ na gravity aravituke thige igũrũ ikira korwo maĩ matemanyuĩka nĩ naĩ mũno na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo twĩ more strict twetĩkanĩrie na atongoria maĩ atĩ mũrandi guothe ũratumwo thĩinĩ wa Manyata maĩ na sea kuga wĩra ũyũ ndũrarutwo wega na marũngamie nginya contractor ũcio nginya ambe eke correction. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.